Nĩ wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, na ũngĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra na ithuĩ, nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania ũrĩa tũreka. Mbere ya tũikĩrĩtie, nĩ ngwambĩte ngathondeka ga smoothie. Ga smoothie gaka nĩ ka irigũ, iria na inanathi. Nĩguo. Oho twamba twatherũkia spaghetti, na ugire spaghetti ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrugwo gwa kahinda kanene, koguo tũtherũkirie ndagĩka ta 3 ũguo, na maĩ nĩ mekwambĩte magatherũka kwa ndagĩka 5. Twacoka twaruta na twahoreria mwaki. Oho harĩa ũguo hena beef kana nyama ya ng'ombe, nĩ ĩrathiĩ na mbere kũhĩa harĩa oven-inĩ. Ririkana ũmũthĩ tũrathondeka beef sandwich. Beef sandwich. Ikinya rĩu rĩngĩ narĩo nĩ rĩrĩkũ, Kĩmani? Rĩu wangeci rĩ, reke tũthondeke salad. Oroho rĩ, mũgate ũrĩa rĩ, nĩgetha ndĩwĩkĩre kamũcamo rĩ, nĩguo haka maguta macio mathiage ĩno butter, ndĩũhake njoke ndĩũigĩrĩre mwaki-inĩ nĩgetha butter ĩyo ĩnyite thĩinĩ wa mũgate. Then haha nĩngũtarĩirie, waruga spaghetti ndagĩka 3 maĩ-inĩ cigĩtherũkaga rĩ, ũgacikunĩka ndagĩka ingĩ 5, ũgacirora kana nĩ ihĩire. Tondũ ndarora ici rĩ, ngona nĩ ta hĩu, ici nĩ hĩu. Nĩ hĩu biũ. Koguo kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngamba gũcicunga, ndĩcirute harĩa maĩ-inĩ, ndĩkae kuna watho wa gũciruga. Rĩu haha wangeci rĩ, ndĩgatũrwo. Alafu ndeithia na butter knife hau. Nĩ mũndũ wa gũtũmana biũ. Haka rĩu butter mĩena yerĩ ya mũgate ũyũ. Na koguo rĩ, njoke njoe pan ndĩmĩkĩre riko ĩhiũhe, nĩgetha ndĩmĩigĩrĩre ho yambe ĩnyite karangi kau ga Ngwĩciria- kũigĩrĩra. Kĩrĩa ĩyo nĩ njiganu, njoke njitĩrĩre inanathi haha. Ĩĩ, no wongerere karati. Mani nĩ we rĩmwe wĩciragia nĩ ndĩaga mũno. Nĩnjũĩ nĩ Na ũrĩaga. nĩ wothiaga ũkĩraga andũ ũrĩa wangeci arĩaga, ndagũtigagĩria nga kĩ kĩ. Ti niĩ ndĩmeraga, ona nĩo meyonagĩra. Ndirangĩrio atĩrĩrĩ, ĩtũrĩruagĩra wa ngeci rĩ, kaĩ we ũtarĩaga? Ngamera nĩ ndĩaga ĩ, no ndirĩaga ngĩonagwo. Tondũ we ndwendete kũrĩa ũkĩonagwo ĩ. Akanjĩra atĩrĩrĩ, aca mwĩrage rĩmwe agakũhe, nawe ũkaigua nĩ ta ciracama. Mũkũragĩra o maitho, njĩra atĩ ũkũragĩra o maitho ũkĩrĩa, na nĩ mĩtugo mĩũru. Rĩu wangeci rĩ, no nginya ũikare ũkĩroraga nyama ĩno, ndĩkae ningĩ gwĩcura. Kĩrĩa gwĩka no mwaki kũnyihanyihia rĩu hanini. Na niĩ haha ngoya karati ciakwa na inanathi. Haya, gaka nĩ kagĩra mũno, Kĩmani. Ũũ ũrenda njĩkĩre maletasi haha kana tũikare Ũkoya ũguo lettuce, tu? o kanini tu, tinangie nĩ ũndũ wa gwĩkĩra rangi. Na nĩ ũrathũkia, no no sawa. Ti gũthũkia ndĩrathũkia. Njĩkĩre kanini tu. O kanini tu wĩkĩre karangi kau. Ũcoke woe ka beetroot, nako gakire wĩkĩre hau. No beetroot wĩkĩre ya mũico biũ tondũ nĩ ĩkũcama mũno. Na ĩrute kĩrangi kĩingĩ mũno, tũtikenda rangi ũcio mũingĩ. Ĩrĩa yonekane ĩika ĩrũgamĩte kũrũgama. Ũcoke woe ka vinegar wĩkĩre nĩ ũndũ wa kũraga rĩngĩ germs Germs. ingĩkorwo cingĩrire, na ndũgekĩre ningĩ yothe ndĩgakĩkũgagata mũno. Ĩno. Oroho maguta maya nĩ gwĩkĩra maguta maya ma olive oil, wĩkĩre tũnini hau thĩinĩ, ũtukanie wega nĩgetha ĩcaine. Na no wĩkĩre gacumbĩ kanini tu nĩ ũndũ wa mboga icio wekĩra rĩ. Cukari ũrĩa nyendete, niĩ nyendete cukari gũkĩra maũndũ mothe. Onakorwo nĩ wendete rĩ, rĩmwe na rĩmwe nĩendaga kũregana naguo. Nĩ ngona haha nĩ twagiria maũndũ biũ. Good. Nona ũrĩa tũrahana na kagĩe na rangi ũcio. Nĩgetha ndatua gwĩkĩra nyama haha thĩinĩ rĩ, igucĩrĩrie nyamũ mĩrĩi. Oya oya ĩno beetroot ũmĩkirĩte wĩkĩre hau igũrũ wa salad ĩyo. Okay, ndĩmĩkĩrĩtĩre igũrũ. Ici nĩ warĩkia nacio? Ĩĩ, but mbere ya wĩkĩrĩte rĩ, tũkuĩte ĩna spaghetti salad ĩyo, koguo ũkoya spaghetti ĩ haha wĩkĩre hau nacio ũtukanie wega. Tĩrĩre haha. Ĩĩ. Nyambe rute nyama ĩ haha ĩ, nĩgetha tũmĩgarũre. Ithuĩ nĩ kũrĩkĩria rĩu tũrakĩrĩkĩrĩria ũrugi. Ĩĩ nĩguo. Na ngona kanyama gaku nĩ kagĩra biũ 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 biũ. Kethaga gathiĩ gakagarũrwo mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha kũgĩe na rangi. Na ũririkane njĩkĩre indo icio ciothe nĩgetha nyama ĩno rĩ, ndĩgatuĩke ningĩ kũũma mũno, ĩreme kũrĩka, yendaga ĩkorwo ĩ wet. Very wet. Ĩĩ nĩ ũkona ĩna wet. No wet ĩno rĩ, ĩna gacukari na mũcamo ũngĩ mũingĩ biũ. Na rĩu haha Ndagarũra wanjĩra. ũguo rĩ, rĩu nĩ nguoya gabiribiri, minjaminjĩrie. Na nĩ haha hũre beetroot kanini tu. Ĩĩ gagwĩkĩra rangi. Na ndĩmĩcokie harĩa oven-inĩ. Ndĩmĩhe ndagĩka ta 3. Ndukanie? Rĩu tukania. Mbia gũkiria metha ĩno ĩ. Mwena gũkinyagia na hau onaho no nginya twambe twĩkĩrie, no gũcoka nĩ kũrĩkĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kĩrĩa Kĩmani araruga mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahutie mũtambo ũcio.